ciĩko cia kũgimaria airĩtu nĩ ikoretwo igĩtwarithio na mbere icigo-inĩ ngũrani cia Mount Kenya, ona thengia gũkorwo ũyũ nĩ ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda. Acio matiaici ungai matũmagĩra kĩmira kĩao, no rĩu tondũ andũ nĩ mathiĩre kanitha na mamenya maũndũ mengi. Kama ni Jumanne ulitoka kukeketa, ukiitwa tena Jumanne nyingine ndio ulitoa mahali uliweka, ikiwa na ile ndama anakuwa na kucha mrefu ili aweze kushika mzuri akikata. Hĩndĩ ya magongona ta maya makuhimaria airĩtu, amwe nĩ makuaga, angĩ magatigwo na nguraro njoru cia mwĩrĩ na cia kĩmeciria. Nilikuwa na kitu cha jini usiku. Nyitanĩra na Nũngari wa Kamau agĩkorera riboti ĩno. Unduire Magigi, mũthĩ wa Kiumia, ũtukũ thaa 3 thĩinĩ wa Mururumo wa Kiumia, gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.